Akiambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ ithano icigo-inĩ cia North Rift kaunti-inĩ ya Narok kĩũngano-inĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩrehete hamwe rũrĩrĩ rwa ma kuma kaunti cia Kajiado, Marsabit, Narok, Laikipia na Samburu. President William Ruto anyitanĩra na Minister wa Ũgendi Penina Malonza na atongoria angĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ gũkũngũĩra ũndũire wa ma rĩrĩa arĩ igongona rĩa mbere rĩa mũthemba ũyũ. Gũkũ President agĩcokeria rũrĩrĩ rũrũ ũramati wa runyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli. We are now going to work as a government to actualize that the management of Amboseli will be under the county government of Kajiado, and the ministry will work towards that course. Agĩtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ũtonga wa kaunti ĩno, President augĩte no nginyagia rũrĩrĩ rũrũ ithemane na gũtemenga mĩgũnda, akiuga kĩoneki gĩa thirikari nĩ gwaka unit makĩria ya 5,000 cia nyũmba kaunti-inĩ ya Narok nĩguo mĩgũnda ya ũrĩmi na ũrĩithia ĩtige kwanangwo. Uge wa President ũkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa Ũgendi Penina Malonza. Kuna shirika linaitwa UNESCO imetambua baadhi ya mambo mnayoifanya, mojawapo ikiwa ni zile practice zetu. Waliweza kuangalia na wakaona pengine huenda zikadidimia katika kuishi kwetu. Kaunti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na kura cia iria 30. Mũbango ũrĩa President augĩte ũgũkinyanĩra na oho thirikari ĩramate thogora wa iria ũtarauna mũrĩmi guoko. Tuache kukata shamba ya kulisha malisho ya ng'ombe, tuache kukata shamba ya kilimo, tuache kukata shamba hii ambayo inatumika kwa kulinda wanyama wa pori. President ningĩ augĩte atĩ ũtonga wa njũa cia ng'ombe iria nĩguo ũtonga mũnene wa rũrĩrĩ rũrũ ndũkũrĩra thĩ, akiuga mĩaka 3 ĩgũka bũrũri ndũrĩrehaga iratu kuma nja wa bũrũri amu nĩguo gwakwo iganda cia wĩra ũyũ. Sasa hii ngozi yetu hii kwani iko na hasara gani, kisirani gani, inahitajika nini ndio hii ngozi itumiwe kutengeneza viatu? Na ndio nimesema ndani ya miaka ngapi? 3. Ndani ya miaka 3 mambo ya kuleta viatu vingine kutoka nje itakoma. Tutakuwa tunatengenezea viatu hapa Kenya. Ndio ngozi ya ng'ombe yetu ipate bei, my friend. Hideni rĩu President nĩ orĩtie rũrĩrĩ rũrũ rũteanĩria ũteti wa mũng'ethanĩro, akiuga manifesto ya Kenya Kwanza ĩngĩkinyanĩra tu manyitanĩra ũteti-inĩ wa gwaka no ti mĩrũrũngano. Si unga, mimi nauliza nyinyi kwa sababu naona watu wanaongea unga inatoka kwa kiosk. Si unga inatoka kwa mahindi, lakini saa zingine nyinyi mnanipimianga hewa. Sijui. Lakini unajua naye Mungu anajua kupanga maneno. Hata mngenipimia hewa Mungu anajua, lakini huyu mtu wako na maneno mzuri ya hii watu. Gilifotera kama TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.